Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mkaribishe katika nyumba ya Bwana. Nitukumu welcome kan service ino ya Gikuyu. Tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ni atuhotithia guka nyumba-ini yake. Ni tondu we no twathite tuke rucini ruru rwega na ni tukwambiriria na rwimbo namba 272 anake ukirai. Yeah.
cia gũtongoria cikuma thimũ-inĩ 19 mũhari wa waya 20. Iguaga ũkĩheo kĩrĩra, ĩtĩkĩra gũtarwo nĩgetha marĩgĩrĩrio-inĩ maku ũgakorwo ũhĩgĩte. Amen. Praise and worship. Fiwe, geithia yogo nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Nĩ tũkwambĩrĩria kũgoca Ngai na nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Rekei twambĩrĩrie kũhũrĩra Jesũ rũhĩ. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Oh
nĩ ekĩte maũndũ mega rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũ. Thank you, Jesus. Igora kanua gaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthathaiye. Mwĩre nĩ mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo Mwathani, nĩ wagĩrĩire gũtĩo. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuhimidiwa. Tunaungamana Bwana na wazee 24 na viumbe vinne vilivyo uhai mbinguni kuweza kukuabudu katika roho na kweli Baba asubuhi ya leo. Tunaomba ya kwamba ibada yetu ikakubalike mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Fungua moyo wako asubuhi ya leo and just worship the Lord from deep inside your heart in the name of Jesus. He is worthy of our praise. He is worthy of our worship. In the name of Jesus, we give you praise, we give you glory, dear Lord. Jehovah, kehoti wa mothe, onene waku, ne wako gegania, dorere ciothe, ne koina magerera, na yongoro eno, igagotea we mutheru, mwire Jehovah, kehoti wa mothe, onene waku, ne wako gegania, dorere ciothe, ne koina magerera, na yongoro eno, igagotea we mutheru, igagotea we wabararetio igoro muno, igagotea na kuinamerera we mutheru, igagotea we wabararetio igoro muno, igagotea na kuinamerera we mutheru, ndakoinamerera we mutheru, twakoinamerera Jesu mwega we mutheru. Just open up your mouth and worship the Lord in the beauty of His holiness. Just tell Him He is great. There is none like Him. Gutiri ungi wa kuhananio nawe Ngai. Unene waku no wakugegania. Ngoro cicitũ nĩ iragũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũkorwo gũtirĩ ũngĩ ũhananio. We give you glory, dear Lord. There is none like you, Jehovah. Tunakuinamia Bwana, tunakuhimidi asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni mwema Baba wetu. Tumekuona katika maisha yetu. Pokea sifa na upokee utukufu Baba katika jina la Yesu Kristo. We give you praise. We worship you, King of Kings and the Lord of Lords. Oh, we give you all the glory. Ni wega Jesu, ni wega Jesu, ni wega Jesu koroine yakwa. Ni wega Jesu, ni wega Jesu, ni wega Jesu koroine ni wega.
getawe gotire getawe Jesu gotire getawe goroine yakwa gotire getawe gotire getawe gotire getawe goroine oda kwa bararia Jesu da kwa bararia Jesu da kwa bararia Jesu goroine yakwa da kwa bararia Jesu da kwa bararia Jesu da kwa bararia Jesu goroine trakwa bararia mwathani gutire ngai ungi uhana tawe Jehova wabararetio iguru wa mothe mwathani. Oh, tunakiri hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Tukuka katika mahala hapa siku ya leo Bwana, tunakupatia mahali palipo juu sana Baba wetu wa mbinguni. Nyoyo zetu zinanyenyekea mbele zako mfalme wa ajabu, tukikiria kwamba wewe ni Alfa na Omega, mfalme wa mbingu na dunia. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Miungu mwingine ni kazi ya mikono ya mwanadamu Bwana. Oh, tunakushukuru, tunakuabudu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova. Pokea sifa na upokea utukufu. Asante Bwana kwa kusanyiko hili Baba, ambapo umetuleta katika madhabahu haya, ndiposa Bwana tukaweza kukuabudu Baba wetu wa mbinguni. We bless your name for the blessings that you have released upon us this day. We pray that none of us, Jehovah God, in this sanctuary will miss his package, dear Lord, in the name of Jesus. We give you praise and we give you all the glory. There is none like you, Jehovah. We worship you, King of Kings and the Lord of Lords. Weniwe uhotaga mothe wikarite gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga arĩa mehatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie we nĩwe ũhotaga mothe wikarite gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga arĩa mehatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie. Nĩguo Mwathani Ngai ithe witũ, nĩguo twauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ ati gutire ngai ungi tawe Mwathani, gutire hinya ta waku Mwathani. We niwe Ngai mumbi wa thĩ na igũrũ, na niwe ũratũmbire Mwathani, na niwe ũtũmĩte tũkorwo ho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na nĩkĩo Mwathani nĩ tũkwenda gũkũgoca Ngai, ona gũkwambararia, ona gũgũtĩĩa mũno Mwathani. Tũgakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwega, tũkauga gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtikagĩa orĩ kana rĩ Mwathani. Tũkwenda kũnyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, tukiuga we nowe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ Mwathani. Tũkwenda kũnyiha mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani. Ithe witũ tũkĩhera mehia ona mahĩtia Mwathani, nĩ tondũ ũratwĩra Ngai we atũrĩtigithanagio nawe nĩ tondũ wa mehia Mwathani. Ithe witũ nĩ twĩhĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ Mwathani, tũkĩaria Mwathani, tũgĩciria ona tũkiuga Ngai nĩ tũkwĩhĩtie Mwathani. Na rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũhera mũno Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mehia ma mũndũ individual Mwathani, mehia ma family Ngai, mehia ma kanitha Mwathani, o gwata bũrũri ithe witũ. Ithe witũ ũtuohere ũtũtherie Mwathani, tũtherie rĩu Mwathani, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke Ngai ithe witũ. Nĩ tũkwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtuĩke ciana ciaku Mwathani, na nĩgetha ithe witũ tũgĩgũkaĩra na tũgĩgwĩta Jehova, tũgwĩtĩre tũrĩ ciana ciaku Mwathani, nawe nĩgetha ũcoke wa gũtũigua na ũcoke gũtũthikĩrĩria Mwathani. Nĩkĩo Ngai ithe witũ nĩ twakũgoca Mwathani na twakwambararia ithe witũ.
Uratwirire mwathani ona tungigoka hariwe mwathani mehia maitu matunehete otagakara ku mwathani ni ugatutheria na ni ugatwitikira mwathani nikio rucini rwa umothe nitwoka hariwe mwathani ututherie Ngai na nitukwenda gwitikia na nitukuga ni wega ni tondu ni watutheria na ni watuthambia mwathani amukira ngumo na ugoci riri na gitio theini wa ritwa ria Jesu Kristo tukwenda gucokia ngatho mwathani ni tondu ni utwarahurire o umwe witu mwathani gutire wetirwo mwathani we ni we utwarahurire we ni waturingaringire o mundu rita riake mwathani na waturirikania ni wega Jehova guka theini wa nyumba yaku Ngai na nigetha tukugoshe na tukwambararie mwathani na nikio twi guku mwathani nikio twi giikaro giki mwathani ti undu wa undu ungi Ngai ithe witu no gukugosha mwathani no gukwambararia Ngai ithe witu no gukwira ni wega Ngai no gukwira gutiri ungi uhana tawe mwathani no gukwira ni wagireire Ngai no gukwira we ni we kihoti wa mothe Ngai na gutiri ungi mwathani nikio ni twoka rungu rwa maguru maku mwathani twaguthathaia Ngai na twakwira ni wega mwathani riu mahinda-ini maya mwathani ni tukwenda ku invite roho waku mutheru giikaro-ini giki Ngai nigetha undu wothe tungika Ngai twike tutongoretio ni roho waku mutheru tugikuinira mwathani tugiguthathaia rwimbo nyimbo ona mawira mangirutwo mwathani anything that will happen in this praise oh Jehovah God we invite your presence oh dear Father nigetha undu wothe tungika Ngai ukorwo tu uri wa ugoci wa ritwa riaku mwathani rucini rwega mwathani nitukwenda kuririkana mutumia wothe uingirite na murango uyu mwathani Jehova Ngai uria wothe ungikorwo atitikite mirigo Ngai uria ungikorwo ari munogu mwathani uria ungikorwo ari murwaru anything my Father that is burdening her oh dear Father murigo wothe mwathani nitukwenda kuga atuike wakwa urwo theini wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha kimage ikaro-ini giki umere mundu murathime Ngai gwata muthuri Ngai ithe witu anake na iretu mwathani nitwakurehera rucini rwa umuthi uthuthurie ngoro citu mwathani undu wothe ungitugitira hinya mwathani utuike wa kuharuruka Ngai no tuike wa gututeithia mwathani twahoya thayo waku Ngai twahoya gikeno giaku Ngai theini wa ritwa ria Jesu Kristo ririkana ciana citu mwathani ririkana ayuthi aitu mwathani aria meguku mwathani aria mekuraihu na aria megukuhi mwathani theini wa ritwa ria Jesu Kristo nitukwenda kumatega moko-ini maku mwathani ni tondu nitwi guoko-ini gwaku Ngai no kuo mangihota gukindirika mwathani no kuo mangihota kugia na thayo no kuo mangihota gugia na gikeno mwathani theini wa ritwa ria Jesu Kristo rucini rwega mwathani nitukwenda kuririkana ciana iria iri street-ini mwathani na makiria ciana cia ndigwa Ngai ithe witu muthamaki wa kirikaniro nitwitetagira mwathani ona tukainama na tukahoera ciana citu mwathani no maita maingi twanariganirwo ni icio itari na muteteri mwathani rucini rwega Ngai nitukwenda kumarehe moko-ini maku Ngai ukiririkana ciana citu mwathani ona o maririkane Ngai theini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwagutia mwathani ona ukiririkana athuri a ndigwa ona atumia a ndigwa mwathani theini wa ritwa ria Jesu Kristo giturathime Ngai ithe witu no twike wega mwathani mahinda-ini maya Ngai no tukwenda kuririkana bururi witu mwathani tukwenda gukunengera muthamaki wa Israeli Ngai nigetha uke mwathani ututongorerie mwathani ithe witu ririkane atongoria itu mwathani kuma uria munene president mwathani o nginya aria meguku thi mwathani theini wa ritwa ria Jesu Kristo turahoya utongoria umane na kuriwe mwathani Ngai ithe witu utwetongorerie mwathani ni tondu watutongoria Ngai ithe witu utire hindi turituika kugitwo ni hinya mwathani bururi witu ni ukugia na thayo bururi witu ni ukugia na gikeno mwathani ithe witu hari undu umwe turamenya Ngai ithe witu ati tutiguikara ni undu wa economy ya bururi mwathani no ni tukwenda guikara ni undu wa economy yaku mwathani ithe witu ni tukwenda gukwihoka owe wiki mwathani ni tukwenda gugucuthiriria owe wiki mwathani theini wa ritwa ria Jesu Kristo tugagikuhoya Ngai ithe witu ukorwo ari hamwe na ithuĩ mwathani umagaranagia hamwe na ithuĩ Ngai otoria ndungata yaku Musa rakwirire mwathani ati ndakuma ha mwathani utari hamwe nake mwathani na ithuĩ ta kanitha mwathani nitukwenda kumbura na kuga ati tutingihota guthie na mbere tutari nawe mwathani gutiri undu tungika tutari nawe mwathani na nikio ithe witu nitwagwita miturire-ini itu mwathani nitwakwihokera miturire-ini itu mwathani nitwakwihokera maundu-ini maitu mwathani
biashara citũ Ngai mĩciĩ itũ Mwathani ona gwata bũrũri ũyũ witũ Mwathani tũkwenda kuga atĩ tũkwenda o gũkwĩhoka Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru Mwathani tũkwenda kũneana kanitha waku moko-inĩ maku Ngai ithe witũ kuma Oro General Assembly Mwathani up to kinya o congregation Mwathani nĩ tũkwenda gũkũnengera Mwathani gwata kanitha ũyũ Mwathani wa Presbyterian Mwathani Ngai ithe witũ ũtũrathime Mwathani ũtũtongorie mũthamaki mwega ũke Jehova Ngai ũtũnyitĩrĩre Mwathani no twĩke wega Mwathani na rĩrĩa tũrĩonaga tũgĩthiĩ na mbere twĩna thayũ na tũrĩ na gĩkeno Ngai ithe witũ no tũrĩkũgocaga Ngai na tũgakwambararia Mwathani na nĩkĩo nĩ twauga nĩ wega nĩ tondũ mũthenya ũyũ Mwathani nĩ ũtũgomanirie gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ ũratwĩrire Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũkagomania andũ aku ũguo tũhũ Mwathani tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũgomanĩtie gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ mũthamaki wĩna kĩrĩa ũtũharĩrĩirie Mwathani nĩ tũngĩkũhoya Mwathani ũikũrũke maroho-inĩ maitũ Ngai Jehova Ngai ũndũ wothe ũngĩtũhinda kuma kũigua kiugo gĩaku Ngai nĩguo tũkwenda kũregana naguo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twaregana na maũndũ mothe distraction ciothe Mwathani iria irehagwo nĩ ũrĩa mũru Mwathani nĩ tũkwenda gũciũkĩrĩra rĩu Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na rĩu Mwathani tũgetia roho waku mũtheru ataware gĩikaro gĩkĩ Ngai ataware maroho maitũ Mwathani acerere maroho maitũ Ngai ahingũre matũ maitũ ma kĩroho Mwathani na nĩgetha tũgũthikĩrĩrie Mwathani na nĩgetha tũigue rĩa ũbangĩte igũrũ ritũ Mwathani tũngĩkinya nĩ gũtũkania Mwathani reke tũkanĩke Mwathani tũngĩkinya nĩ gũtũruta Mwathani reke ithe witũ tũrutĩke Mwathani tũngĩkinya nĩ gũtũ encourage Mwathani reke tũtuĩke gũtuĩka encourage Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩu nĩ tũgũikara na tũikare thĩ Mwathani kũrĩ ũmwe gũtigwo aria kiugo gĩaku Ngai twamũneana moko-inĩ maku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twamwĩtĩria roho waku mũtheru amũhe hinya Mwathani nawe Ngai ithe witũ mũhũthĩre ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire Ngai nawe koguo Mwathani kuma na ũgoci riri na gĩtĩo ituĩke ciaku Mwathani nĩ twagĩkwambararia Ngai na nĩ twauga nĩ wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen Wahabanati, oh Wahabanati, oh Wahabanati, siyaboka Wahabanati, Wahabanati, oh Wahabanati, oh Wahabanati, siyabonga, siyabonga, siyabonga Yesu, siyabonga, siyabonga umwana Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga, siyabonga, siyabonga Yesu, siyabonga umwana Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga. Tuhurire Ngai witũ makobi na tuhurire wa praise and worship makobi na mũhoithie witũ tũkwenda ku welcome acio moka thaa ici tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũka nyũmba-inĩ yake o ta ũrĩa tũinaga ndakenire mũno rĩrĩa nyũmba-inĩ ya Ngai rũcinĩ rũrũ rwega tũratongorio nĩ Mugumo-inĩ South District na ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe kwaya itũ international ĩtũtongorie na rwĩmbo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi njema kwaya ya kanisa, tunaenda kuimba wimbo mmoja kutoka kwaya ya kitambo kidogo inaitwa kwaya ya vijana ya uinjilisti. Wimbo wenyewe ni nione kwa macho, na tunasoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38. So Acts
chapter 10 verse 38, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. He went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. Karibuni. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mimi nataka nione, Baba nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho, nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho, nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wagonjwa wewe unawaponya leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wagonjwa wewe unawaponya leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wagonjwa wewe unawaponya leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wagonjwa wewe unawaponya leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mimi nataka nione kwa macho, nataka nione kwa macho. Mimi nataka nione kwa macho, nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho, nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wenye njaa unawashibisha leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wenye njaa unawashibisha leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wenye njaa unawashibisha leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wenye njaa unawashibisha leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mimi nataka nione kwa macho, nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho, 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 nione kwa macho. Kwa macho, nione kwa macho. Kwa macho, nione kwa macho. ihinda rĩrĩ tũgwĩta mũgumo-inĩ South Family nĩgetha tũine rwĩmbo. Ũke haha mbere. Etemesi. Hĩndĩ Isiraeli manyitetwo memegwate, arĩa mamanyitĩte mameraga.
tuhurire abakwaya makofi na Mugumo-inĩ South nĩ gũtũinĩra wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa ciana na nĩ wĩtĩkio wa ũtũmwo na kũhoera ciana na ũgũtongorio nĩ Elder Alice Wachira. We are marching in the right of God. We are marching in the right of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching. We are marching. We are marching in the light of God. We are marching. We are marching. We are marching in the light of God. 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 Mwathani agocwo kanitha nĩ tũkũrũgama twambe tuge ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tũkwambĩrĩria na wĩtĩkio watũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie we mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire igũrũ nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩikũrũka kwa Roma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na nĩ gũikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩakaima oke gũkũacĩrithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na mũkanitha mũtheru mũgathoreka na ũiguano wa andũ arĩa atheru na kũũkũrũrio kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ na muoyo ũtagathira. Mungu wetu na Baba yetu, twanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Tunaliinua, tunaliabudu jina lako kisema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Asanti Jehova kwa ajili ya baraka nyingi ambazo umezimimina kwetu. Mojawapo ikiwa ni baraka ya hawa watoto ambao wako hapa kanisani na wengine wengi Mungu wetu ambao wako katika maeneo tofauti. Tukikushukuru Jehova kwa sababu hawa watoto ni wako, lakini umetukabidhi sisi tuweze kuwalea. Tunaomba hekima hata tunapowalea, tukawalea kwa njia ifaayo na kwa njia ya kukupendeza wewe Mungu wetu. Tunakumbuka kunao wengine ambao hawajabahatika kuletwa kanisani na wazazi wao wakapata kufunzwa neno lako. Tukiomba ukawakumbuka hao watoto ili nao Mungu wetu wakapata kuletwa kanisani wakafunzwa neno lako wakapata kukua kwa njia ifaayo. Tukishukuru Mungu wetu hata kwa wazazi wa watoto hawa ambao wamewaleta kanisani. Tunajua Mungu wetu kwa wakati huu kuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia hapa nchini. Tukiomba utawakumbuka wazazi na utawakirimia kwa vitu mbalimbali ambavyo wanavihitaji, kwa maana wewe ni Mungu mkarimu. Tukiomba Jehova hata wanapoenda kufunzwa kwa lugha ambayo wanaielewa, wewe utakuwa mwalimu wao, kwa maana neno lako linatuambia ya kwamba utakuwa mwalimu wa watoto wetu na watakuwa na amani tele, kwa maana Mungu wetu utayafungua mawazo yao wakapata kulielewa neno lako Jehova. Tunaomba Mungu wetu utawazingira kwa damu ya mwanao
Yesu, na hata wanapoandaliwa na walimu wao kwa sababu ya mitihani ya kufunga mwaka, utapata kuwa pamoja nao, utawawezesha kufanya vizuri. Tukiwakumbuka walimu wote Mungu wetu ambao wanashiriki katika kuwafunza watoto wetu, walimu ambao wamejitolea hapa kanisani, tunaomba hata wao ukawamiminia baraka zao kwa kazi nzuri na kubwa ambao wanaifanya kuwafunza hawa watoto wetu. Tukiwakumbuka hata wale walimu ambao wanawafunza shuleni, nao pia ukakumbuka kuwabariki, na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Naomba JSS. JSS. Mungu wa baraka, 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 Twaliinua na kuliabudu jina lako takatifu Mungu wetu. Tunakushukuru kwa wema wako. Asanti kwa fadhila zako. Asanti hata kwa wana wetu hawa wa JSS. Tukishukuru kwa vile ambavyo umekuwa nao tangu walipoanza masomo yao katika shule ya chekechea. Umetembea nao Mungu wetu, na wamefika katika kiwango hiki ambacho wamefika. Tukishukuru kwa sababu hawa ni wa mwanzo katika huu mfumo wa JSS, na tunaamini Jehova, kama ambavyo tumeomba, utakuwa mwalimu wao, na sio tu pa kanisani na hata shuleni, ili waweze kupata amani hata wanapofunzwa hapa kanisani, wakapata kulielewa neno lako, na zaidi likapata kuwabadilisha katika maisha yao, likapata kuwaelekeza, na zaidi wakatenda kama ambavyo neno lako lingewataka kuwatende. Nishukuru kwa sababu ya walimu ambao wanahusika katika kuwafunza hawa watoto wetu, walimu wa hapa kanisani na hata wale wa shuleni. Walimu wote Mungu wetu, tunaomba ukawapa hekima hata wanapowafunza hawa watoto wetu, wakaweza kuwafunza kwa njia ifaayo, na zaidi tukiomba ya kwamba watakuwa vielelezo, walimu ambao wanaweza kuigwa na hawa watoto. Kikumbuka Mungu wetu, wakiwa ni wa mwanzo, wanafunzi wa mwanzo katika JSS, ukapata wafungulia milango na uelewa wa masomo yao, na hata wakati huu ambapo wengine wanajiandaa kufanya mtihani, ukapata kuwa pamoja nao na ukawawezesha kuifanya hiyo mitihani vizuri, na hata wanapoendelea kuishi na wazazi wao, tunaomba ya kwamba uhusiano kati yao na wazazi wao utakuwa ni mzuri, na wanapoenda kufunzwa Mungu wetu neno lako, tunaomba ukawapa uelewa wa neno hilo na likapata kuwaelekeza katika maisha yao. Wabariki na walimu wao, na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zikurudia wewe. Na tumeomba haya tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Youth. Baba, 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 ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Baba, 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 ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu, kwani mimi
Tunakushukuru Mungu wetu kwa wema wako na kwa fadhila zako. Nashukuru kwa sababu ya wana wetu hawa wanarika ambao wamekubali kuja kanisani, kuja kulisikia neno lako likapata kuwaelekeza katika maisha yao. Tunaomba Mungu wetu yafungua mawazo yao, wakapata kulielewa neno lako likapata kuwaelekeza katika maisha yao. Kishukuru Mungu wetu kwa maana tunajua wako katika viwango tofauti katika maisha yao. Kunao wale ambao wako vyuoni wakiendelea na masomo, kijua changamoto ambazo ziko katika vyuo, lakini tunaamini na tunakiri ya kwamba watoto wetu hawa Mungu wetu utawazingira na hawatapotoka, kwa maana Mungu wetu neno lako litakuwa katika mioyo yao, litapata kuwaelekeza wakatenda yale ambayo wanajua Mungu wetu yanakufurahisha wewe. Asante hata kwa wale ambao wamemaliza masomo yao na wanaamini na wanatarajia ya kwamba utawafungulia milango ya kazi. Na tunajua Mungu wetu ya kwamba sisi tunakuamini wewe, na licha ya changamoto ambazo tunazipitia katika nchi hii, tunaamini Mungu wetu nazo kazi ambazo hawa watoto wetu wanaweza wakazifanya. Kiomba utawafungulia milango ya kazi, wakaweza kupata kazi, wakaweza kujiendeleza kimaisha. Yote yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Na yale mengine Mungu wetu ambayo wanaweza wakitarajia kutoka kwako, tunaomba Mungu wetu ukawakumbuka wazazi wao, na hata uhusiano kati ya wazazi nao tunaomba Mungu wetu utaendelea kuimarika, kwa maana watoto wetu ni wewe utakaye wafunza. Na neno lako linatuambia ya kwamba ulitembea na David na aliweza kutekeleza makusudio yako alipo katika kizazi chake, na tunaamini kwamba hata hawa watoto wetu watafanya vivyo hivyo, kwa maana Mungu wetu utakuwa nao. Na tunaomba ukapata kuwazingira, na hata wanaofanya kazi ukapata kuwa pamoja nao, na Mungu wetu utakuwa na hawa watoto wetu na utawabariki. Na hata wale ambao wanatarajia kutoka kwako pengine kuhusiana na maisha yao ya baadaye, tungetaka kuwakabidhi mikononi mwako, na tunajua Mungu wetu utaweza kuwatimizia mahitaji yao yote, na utaweza kuyajibu yale maombi yao ambayo kila mmoja wao anaweza kuwa nayo katika moyo wake. Na yote Mungu wetu yakiwafikia na yote yakitengenea, sifa na utukufu zikurudie wewe. Na tumeomba umetusikia, na katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Rĩrĩ tũgwĩta Karani nĩ ũndũ wa gũtũhe maũndũ. LCC Secretary, come. Nĩndamũgeithia inyuothe na wendo wa Mwathani mũrĩega. Mwathani witũ agocwo. Bwana asifiwe. Thank you. Ona inde mwega rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Njĩtagwo John Mwaũra na ndĩ mũhonoku. Ndĩrĩona wega wa Ngai nĩathiĩte na mbere akĩnjerũhagĩria, na niĩ ngathiĩ na mbere ngĩmũgocaga. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ, hamwe na mũtungatĩri witũ Reverend Daniel Kamau, ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte arĩa me gũkũ na arĩa aingĩ piũ maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya media. Karibu sana, nĩguo tũkorwo tũkĩgoca Ngai witũ twĩ hamwe. Nĩ ngũria kana no tũkorwo na mũgeni. Nĩ mũthenya waku wa mbere gũka gũkũ, ũrũgame nĩguo tũkuone na tũkũnyita ũgeni wega. Yeni twĩna mũgeni,
Twina mugeni kwaya. We welcome you home to PCA Town Church. We welcome you home. If in the presence of the Lord, we welcome you home to PCA Town Church. We welcome you home. If we in the presence of the Lord, We welcome we you. welcome We you. welcome We you. welcome We welcome you in the presence of the Lord. We welcome you. We welcome We you. welcome We welcome you Welcome in the presence of the Lord. Thank you muno kwaya mugeni witũ nĩ tũkwĩhoya wona service yathira ndũka Ushers nĩ megũkuonia harĩa ũngĩgĩa na gĩikaro tũhe kahinda ga gũgũtuga na ningĩ ũgĩe na kahinda ga kũgeithia amwe a elders aitũ. Karibu sana. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ Mugumo-inĩ South, service ĩno ya kerĩ, nayo ya mbere tũgũtongoragĩrio nĩ Neema District. Deacons arĩa me duty nĩ Mugumo-inĩ South. Nayo kiumia kĩrĩa kĩroka Sunday ĩyo ĩroka ĩgakorwo ya tarĩki 5 mweri wa 10. Service ya mbere tũgatongorerio nĩ Town District, nayo ya kerĩ ĩgatongorio nĩ Emmanuel District. Na o ta ũguo noguo deacons magakorwo me on duty, tũgakĩmũhoera wega wa Ngai ũkĩharĩria kũmũtuga. Arũme PCMF nĩ mauma na mũcemanio thutha wa service ya mbere na nĩ marĩkanĩra maũndũ matigaine. Wa mbere, Saturday ĩrĩa ĩroka nĩyo twagĩrĩirwo gũkorwo na men prayer breakfast, no nĩ tũgakorwo na gũthiĩ gũcerera mũtungatĩri witũ gwake mũciĩ na tũgathiĩ ithuothe. Arũme marĩkanĩra atĩ tũgacemania thaa 2 haha kanitha-inĩ nĩguo tũhote gũthiĩ twĩ hamwe, na nĩ tũgakorwo na transport charge ya ciringi 500 na bahasha nayo ya mũtungatĩri nĩ ĩratũmwo kũhĩtũkĩra treasurer nĩwe Moses Jombe, na nĩwe ũcio ũratũtongoririe gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Tũgakĩũria arũme othe meharĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Koguo Saturday tũgakorwo na maũndũ merĩ, prayer and breakfast na gũcerera mũtungatĩri, na ciothe igakorwo cikĩhappen ci hamwe. Magacoka magatwĩra ihinda rĩa kũharĩrĩria anake aitũ nĩ ũndũ wa irua nĩrĩkinyĩte. Rite of Passage 2025 nĩ ĩgakorwo kuo kwanjĩrĩria tarĩki 10 nginya 22 mweri wa 11. Nĩ mwĩ twĩkaga ũguo kũrĩa Thika School for the Blind. Koguo nĩ maroria arĩa mena anake mekwenda kũrua meyandĩkithie na ciringi 500, no charges nĩ 14,500. Tũkwĩyandĩkithia na gũtũma mbeca icio akaunti-inĩ ya KCB, no ĩkorwo ĩtekuoneka wega, no ningĩ details ciothe nĩ igũtũmwo thimũ-inĩ, tũgũcambaca thimũ-inĩ. No ningĩ ũngĩkĩenda kũmenya mũno no ũthiĩ harĩa wabici-inĩ ya secretary wa parish etagwo Christine, tondũ ona warĩkia kũrĩha nowe ũkũrehera message ĩyo nĩguo ahote gũgwĩkĩra list-inĩ ya andũ arĩa megũkorwo magĩtungatĩrwo ũhoro-inĩ ũcio. Koguo inyuĩ wĩra witũ ũgũkorwo nĩ kwĩra arata aitũ
neighbors tukinyaniria uhoro ucio niguo utungata ucio naguo ugakinyanira wega. Evangelism team nĩ maraturirikania Wednesdays ciothe nĩ marĩtwa haragĩrĩria prayer and devotion, morning prayer and devotion kwanjĩrĩria thinacara nginya thaa ĩmwe, no ithaa rĩmwe tu rũcinĩ. Koguo tũramwĩhoya inyuothe tũgĩe na kamũtugo ga gũkaga Wednesday rũcinĩ kũmũthathaiya Ngai tukĩgwatagĩra kĩrathimo gĩake. Health team nĩ maratũririkania nĩ matũheaga service cia kũrora ũgima witũ wa mwĩrĩ na mekaga ũguo kũhĩtũkĩra wabici yao ĩrĩa ĩ first floor harĩa kũng'ethanĩra na wabici ya admins. Koguo o mũndũ nĩ akaribicĩtwo niguo ahote kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũrorwo vitals. Kũngĩgĩa na ũcenjia wa rumu ĩyo nĩ tũkũmwĩra nĩ tũreharĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio. Woman Guild nĩ maratũririkania members na followers othe nĩ magakorwo na retreat mũthenya wa Saturday tarĩki 8. This will be in November. Na nĩ gũgakorwo na charges cia 500. Ũguo mũkaririkanio mwĩkare mũkĩririkana ũguo na kwĩharĩrĩria. Youth maratũririkania mũthenya wa Saturday kwanjĩrĩria thaa 8 nĩ makoragwo na sports and games gũkũ ground ya Thika Town Church. Koguo ayuthi othe nĩ mekũhoywo magakorwo makĩnyitanĩra na arĩa angĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa mathako. Tũraririkanio nĩ brigade nĩ mareharĩrĩria annual camp nayo ĩgakorwo tarĩki 13 mweri wa 11 ĩgakorwo kũrĩa Cornerbrook Juja. Marĩhi nĩ 2,000 harĩ o mwana na tũkũrio wona wa register mwana ũgatũma message ĩyo kũrĩ namba ya Mark Kennedy, namba nĩ heanĩtwo na nafasi no gũthiĩ irathiĩ ithirĩte. Koguo maraserve first come first served basis. Nĩ ngwenda kũmũririkania ũhoro wa cukuru witũ, cukuru wa PCA Thika Town School. No tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ciana na nĩ kũmwĩhoya atĩ mũthiĩ na mbere mũkĩsambazaga ngumo njega ya cukuru ũcio nĩguo tũngĩhie ciana. Tũrenda gũkorwo tũgĩkũra ũhoro wa physical and even in numbers. TE kwĩna andũ arĩa matuĩkire recruited makĩheo kando na nĩ marorio maregister na maranĩrie na Rosaline Gacoka. Namba ya Rosaline nĩ heanĩtwo harĩa na ũngĩkorwo ndũkuona na Rosaline bado no wone administrator wa kanitha etagwo Lilian na nĩ ũgũteithĩka. Ningĩ TE marĩ na recruitment ĩngĩ ya kĩrathi kĩa diploma in psychological counseling. Mareharĩrĩria kwanjĩrĩria ũhoro ũcio na ona mũndũ ũkwenda kũregister nĩ ekũhũrĩra Rosaline Gacoka ahote kwĩyandĩkithia. Already kwĩna kĩrathi kĩmwe kĩrathiĩ na mbere, so we have a point of reference. Twĩna kĩeha nĩ gũkorwo family ya Mr. Charles Maina, ũyũ nĩ wa Ndurumo South District, maratũmenyithia nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao na magatwĩhoya tũmaige mahoya-inĩ na tũnyitanĩre nao ihinda-inĩ rĩrĩa megũkorwo makĩharĩrĩria kũhurũkia mamu wao
akahurũkio Thursday tariki 2 mweri wa 10 kũrĩa gwake Nanyuki. No ningĩ nĩ gũgakorwo na mahoya mũciĩ-inĩ kwa Charles Maina kũrĩa Maki Estate mũthenya wa Tuesday kwanjĩrĩria thinashara ya hwaĩ-inĩ, na inyuothe nĩ mũkaribicĩtwo tũgakĩũrio tũthiĩ na mbere tũgĩkĩmahoyagĩra na tũnyitane nao nĩ ũndũ wa kũmahe hinya akĩharĩria maũndũ macio. Thengiũ mũno na Mwathani amũrathime. Thengiũ wa secretary nĩ gũtũhe maũhoro wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgwĩta athomi a kiugo iria tũgũigua mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩambĩrĩrio nĩ Mrs. Beth Mũtugi, tũcokerwo nĩ Mr. Simpson Mbogwa. Bwana asifiwe. Nitagwo Bethi wa Mũtugi, nĩnyenda Jesu, nĩndamũgoca mũthenya wa ũmũthĩ nĩũndũ wa kũreka ngorwo ndĩ muoyo na ngamenya ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Thoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Jeremia, mũnabii Jeremia 40, twambĩrĩrie 1 tũkinyie 6. Jeremia 40 mweri wa mbere nginya wa 6. Tũthome. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩire Jeremia yumĩte he Jehova thutha wa Nebuzaradani mũnene wa arangĩri arĩkia kũmũreka ethiĩre oime Rama, hĩndĩ ĩrĩa amũtwarithĩtie kuo emuohe na mĩnyororo hamwe na andũ arĩa angĩ matahĩtwo kũu Jerusalemu ona Juda, o acio manyitĩtwo nĩguo matwarwo Babyloni marĩ ohe. Nake mũnene ũcio wa thigari akĩhoya Jeremia akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai waku nĩarĩirie akoiga atĩ nĩegwĩka kũndũ gũkũ ũũru ũyũ, nake Jehova nĩwe ũrehithĩtie na ageka o ta ũguo oigire, amu nĩmũhĩtĩirie Jehova mũkarega kũigua mũgambo wake, na nĩkĩo gĩtũmĩte andũ ũndũ ũyũ ũmũkore. Na atĩrĩrĩ, rĩu ndakuohora mĩnyororo ĩno wohetwo nayo moko. Ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe Babyloni-rĩ, gĩũke na nĩndĩkũmenyagĩrĩra. No angĩkorwo ndũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe kũu Babyloni-rĩ, gĩikare. Atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wothe wĩ mbere yaku, o handũ hothe harĩa ũrĩona ta hegũkwagĩrĩra ũkĩende gũthiĩ ho-rĩ, thiĩ ho. Ningĩ o hĩndĩ ĩyo atanahũndũka acoke kwao, akĩrwo atĩrĩ, no gĩcoke ũthiĩ gwa Gedalia mũrũ wa Ahikanamu wa Shefani, ũrĩa mũthamaki wa Babyloni atuĩte barũthi wa matũũra ma Juda marĩ kuo, ona kana ũthiĩ handũ o hothe harĩa ũkuona hakwagĩrĩire. Nake mũnene ũcio wa arangĩri agĩkĩmũhe irio na kĩheo, akĩmũreka ethiĩre. Hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩgĩthiĩ kwa Gedalia wa Akihamu o kũu Mispa, agĩtũrania nake kuo hamwe na andũ arĩa angĩ matigĩtwo bũrũri ũcio. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
Mwathani agocwo. Maritu rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Agalatia 3 kuma mũhari wa 10 nginya 14. Acia magũrũ na 24. Nĩngũmũthomera gĩtagwo Simpson Mboka gũkenera Jesũ ũcio watũkwĩrĩire akorwo mwĩ hamwe no tũthome. Amũrĩ andũ arĩa othe marumagia maũndũ marĩa maathane nĩ watho maikaraga na kĩrumi, nĩgũkorwo kwandĩkĩtwo kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ wothe amũrĩ andũ arĩa othe marumagia maũndũ marĩa maathane nĩ watho maikaraga na kĩrumi, nĩgũkorwo kwandĩkĩtwo kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ o wothe ũtarumagia maũndũ mothe marĩa maandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage. Na rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ mũmenyeku wega atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arumagia watho, nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu agatũũrio muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo watho ndumanĩte na wĩtĩkio. No rĩrĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrũmagia maũndũ ma watho nĩagatũũrio muoyo nĩmo. Kristo nĩatũkwĩrĩire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho, nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ. Nĩgũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, mũndũ ũrĩa ũcurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ mũrume, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa Ibrahimu arathimirwo nakĩo gĩkinyĩre andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩguo atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia twamũkĩre Roho ũrĩa weranĩirwo. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thengio nĩ gũtũthomera kiugo kĩa Ngai wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũharĩrĩria rwĩmbo rwa welcome wa mũhunjia witũ kuma Tenzin namba 11, nina haja nawe. Nina haja nawe Aya
hakika Mungu mwema, sisi zote twakuhitaji. Ni asanti kwa kibali ambacho umetukirimia na tukaweza kusimama kwenye madhabahu haya. Waomba Bwana ukatuweka wakfu. Ni asanti kwa neno ambalo umetuandalia. Fungua mioyo yetu ewe Bwana, na ili neno lako likawa la kutuelekeza. Ana neno lako lahitajika litufunze, lituongoze, lituwezeshe kama watu wako tuishi katika hali ya imani. Kaa nasi Roho wa Mungu, tamalaki kikaoni hiki, na yeyote ambaye ameingia katika dhehebu hili, zote tukaweza kuondoka baada ya ibada hii kusema ya kwamba tumekutana nawe, nawe umenena na nafsi zetu. Unapowabariki wapendwa hawa, naomba pia mimi Bwana ukaweza kunena nami na utubariki kwa pamoja. Hili ni ombi la imani katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana tena mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tunaweza kupata nafasi zetu. Amen. Naomba ukaweza kunisalimia. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Jitagwo Joseph gure wake alie. Ninyendete Yesu Kristo ni tondu wa kuhonokia na kuhe gikeno na thayu wake. Ndimwirigireire mwathi na murata wakwa wa hakuhi. Igo kiria kirandongoria na gikandeithia kiri thiini-ini wa thaburi ya 73 muhari wa 28 kana muhari wa mwisho. Na nĩ ihoya Daudi aigire akiuga gukuhĩrĩria Ngai nĩkuo kũngĩnjagĩrĩra mũno. Praise be the name of the Lord. Ona nĩrĩo rĩkoretwo rĩ ihoya rĩakwa onania atĩ gukuhĩrĩria Mwathani nĩkuo kũngĩnjagĩrĩra makĩria mahinda-inĩ maya. Nĩndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũndeithia gũikaraga ndĩiguĩte ndĩmũkuhĩrĩirie, tũrĩ na ũiguano nake. Nĩ andũ arĩa marĩ ũiguano na Ngai acio nĩ ameguũragĩria mahinda marĩ mothe. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa ũtugi na tha cia Ngai. Mwathani nĩ ahete ũtungata thĩinĩ wa parish ya Happy Valley kũrĩa ndungataga ndĩ mũhunjia, na nĩkuo Mwathani rĩu mahinda-inĩ maya tũkoretwo tũgĩtungata hamwe na arĩ na ithe witũ. Nĩkĩo nĩngũrehe ngeithi cia arĩa ithe witũ a Women's Guild ira tũratindĩte na prayer retreat, na nĩrĩe tũratindire nao na nĩ maraheire ngeithi. Nĩ mwamũkĩra ngeithi cia arĩa ithe witũ. Nĩngũkĩrehe ngeithi ona cia famĩlĩ yakwa, mũtumia wakwa Esther na ciana iria Mwathani atũhete. Ĩtĩkĩrai kwamũkĩra ngeithi cia andũ akwa. Mwaciamũkĩra. Amen. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe kanya gũka gũtungata hamwe na inyuĩ, ona kũgĩa na ihinda rĩa kũheo mwaliko nĩ mchungaji wanyu, na ndaoka gũkũ ndamũkĩrwo nĩ athuri a kanitha na njĩra ya wendo mũingĩ mũno. Ngoro yakwa nĩ ngenu ona ngĩtungata gĩikaro-inĩ gĩkĩ. He rwĩmbo ndũkire ngĩinaga, rwĩmbo rũu rũkoretwo rũkĩnenehera ngoro yakwa, na rũrainirwo nĩ Sarah Kay. Arauga harĩa gacũmbĩrĩ nĩ nguona Jesũ, na ndirarũmenya wega, no ndũrathiĩ atĩrĩ harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ anjetereire ngendo ahĩmbĩirie na moko make merĩ na anjĩre. Praise be the name of the Lord. A great inspiration. Rwĩmbo rũrani inspire atĩ harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ, na nĩkĩo itarĩtwo nĩ hinya, tondũ ti atĩ ndicemanĩtie na maũndũ mangĩngĩta hinya, no ndarora Jesũ ngagĩa na hinya, na ngona nĩ atambũrũkĩtie moko make, na nĩ niĩ etereire ahĩmbĩrie. Hallelujah. Arĩ na arĩa ithe witũ, rekei tũige maitho maitũ marorete harĩ Jesũ. Ona tũgĩcemania na maũndũ mangĩtũgĩta hinya, he mũndũ twetereire atũhĩmbĩrie. Rĩrĩa ũcio ũngĩ mũriganĩtie nĩ wetereirwo nĩgetha ũhĩmbĩrio nĩ Jesũ. Na nĩkĩo tũthomaga Ahibirania 11 mweri wa 13
kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ndungata cia Ngai cia tene ciakuire ciĩtĩkĩtie Ngai ona itahingĩirio ciĩranĩro iria merĩirwo, no nĩ tondũ nĩ macionaga o haraya. Haleluya! Ũndũ ũrĩa wamamotivataga kwĩhoka Ngai nĩ ciĩranĩro iria Mwathani amaigĩire. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũtikae kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũracemania namo, no rekei tũrore ciĩranĩro na gacũmbĩrĩ tuone he mũndũ twetereirie atũhĩmbĩrie na atwĩte tũrĩ atoria. Rekei twĩrirĩrie Ngai ũcio tũgĩtungata tũnyitaine na Mwathani. Amen. Nĩ tũkwenda tũgayane na inyuĩ na itanambĩrĩria ciugo-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno kũrĩ andũ othe a kanitha witũ wa Presbyterian, tondũ nĩguo kiumia kĩa mũico kĩa financial year 2024-2025. Koguo ithuĩ tũrakenerera mwaka mũgima wa wĩhokeku wa Ngai. Amen. Nĩ gũkorwo Sunday tũgakorwo twĩ another financial year, na no tuge ti itherũ atĩ haha tũkinyĩte tũteithĩtio nĩ Mwathani. Mwathani akumio mũno. Haha tũkinyĩte tũteithĩtio nũ? Nĩ Mwathani. Hĩndĩ ũcio mũriganĩtie, haha tũkinyĩte tũteithĩtio nĩ Mwathani. O tũcũthĩrĩirie Mwathani Jesu, tũrĩ maciaro, tũrĩ ũira wa wĩhokeku wa Ngai. Kwenda kwaria ũhoro wa gũcagũra, gwĩcagũrĩra, na nĩyo muoroto ũrĩa Mwathani ahete, tondũ ngwenda gwaka mũthingi-inĩ wa ciugo iria iratongoria General Assembly kana kanitha witũ thĩinĩ wa General Assembly ĩno tũrĩ thĩinĩ wa ĩno ya 24 ĩrĩa tũrauga ithuĩ nĩ tũgũtungatĩra Mwathani. Na gũcagũra gũtungatĩra Mwathani nĩ mũndũ wĩkaga atĩa? Gũcagũraga. Koguo ngwenda kwaria ũhoro wa gũtua matua ma gwĩcagũrĩra gũtungatĩra Ngai. Andũ aingĩ matũraga na matua marĩa matuire, na ũrĩa mahana nĩ tondũ wa matua marĩa matuĩte. Ona ithuĩ twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ũguo wĩhumbĩte, wĩhuhana ũguo nĩ tondũ nĩ ũtuire itua rĩa kwĩhumba nguo ĩrĩkũ? Nguo ĩyo. Korwo ndũnatua itua rĩa gũikara ũkwĩhumba ũguo, ũngĩrĩ ũndũ ũngĩ. Koguo ithuĩ tũrĩ maciaro ma matua marĩa twĩkaga atĩa? Tũtuaga. Ona gũka na gũikara thĩinĩ wa kanitha ũyũ no itua. Koguo ithuothe twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa itua rĩrĩa mũndũ atuire. Matua matongoragio nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ arerirĩria. Ũrĩa ũrerirĩria rĩ, guotũmaga ũtue itua rĩrĩa we ũrĩ kana rĩrĩa ũgũtua mahinda-inĩ maya. Na nĩ tũkuona andũ, mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu na Loti, rĩrĩa kwagĩire ngucanio gatagatĩ-inĩ ka arĩithi ao, Ibrahimu etire Loti akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu hatibatiĩ kũgĩa na njũgitano gatagatĩ-inĩ gakwa nawe, gatagatĩ-inĩ ka andũ akwa na andũ aku, no ũgĩtue kũrĩa we ũgwĩcagũrĩra. Wacagũra gũikũrũka rĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ igũrũ, na wacagũra gũthiĩ igũrũ, ngũthiĩ kũrĩa. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ Loti akĩrora kĩaragana-inĩ kĩrĩa gĩa Sodomu, akĩona nĩ kũndũ gũthaka, agĩkwĩrirĩria, agĩcagũrĩra kũu. Koguo matua marehanagwo na ũhoro wa kwĩrirĩria kũrĩa mũndũ akoragwo nakuo. Gũtua itua nĩ ũndũ ũkoragwo thugundĩtwo thĩinĩ wa meciria ma mũndũ, kana gũtua matua marĩa tũtuaga o mũndũ nĩ ũndũ ũkoragwo thugundĩirwo thĩinĩ wa meciria maitũ, ona tũtekuona maũndũ marĩa marĩ ho mbere, no tũkaiganĩra nĩ maya tũrona, tũgatua matua nĩ tondũ matua maingĩ matuagwo thĩinĩ wa meciria. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre, na rĩrĩa tũgũthoma kĩrĩkanĩro rĩ, Mwathani nĩ atwĩtaga
na gatuhe uhuru wa gwicagurira uria tukwenda. Na nikio ni ukithoma kirikaniro nä kiugaga atiriri nä njigäte horo wa gukua no horo wa gutura muoyo mbere-inĩ yaku wicagurire thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ Mwathani atwĩhokeire twĩtĩtwo nĩgetha twĩcagũrĩre. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Roma 12 mũhari wa 22 Mwathani nĩaugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega gũcagũra, kana Paul nĩandĩkĩire andũ a kanitha wa Roma kĩmera macagũre ũhoro-inĩ wa wega kana gwĩka ũru, gwĩka wega kana gwĩka ũru, tondũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũihũrĩte ũhoro wa gũcagũra. Nĩkĩo nĩ twathoma wega kiugo kĩa Ngai kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremaya, thĩinĩ wa Jeremaya ya 40 na tũgakora mũndũ ũgwĩtwo Jeremaya nĩamũkĩrire ndũmĩrĩri kuma kwĩ Mwathani thutha wa itũra rĩa Jerusalemu gũkorwo kana thutha wa thingo cia Jerusalemu gũkorwo inyagĩtio na ikagũithio thĩ na ihingo ciakuo igacinwo na mwaki nĩ mbũtũ ya Ababeloni ĩrĩa yatongoretio nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadineza hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa Jerusalemu na Juda wakoretwo gũgĩthamakwo nĩ mũthamaki wetagwo Zedekaya. Na Zedekia ũyũ rĩ arĩ na athigari ake rĩ rĩrĩa mahobanĩirio nĩ thũ ciao mbũtũ ya Ababeloni makĩũra, na rĩrĩa moraga makinya itũra rĩetagwo Labani rĩ makĩnyitwo na makĩigwo rungu rwa mũthamaki wa Babeloni, nake akĩnyita athigari kana andũ arĩa mateithagia mũthamaki ũyũ Zedekia akĩmoragĩra hau o hamwe na ciana cia Zedekia. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ ũngĩthoma chapter ya 39 atĩ nake mũndũ ũyũ mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Zedekia nake agĩkũrwo maitho. Koguo maũndũ macio mahanĩkire nĩgetha mbũtũ ya Ngai ĩnyagithio na yagithio kĩene na nyũrũrithio maitho-inĩ ma thũ ciao. No maũndũ maya mahanĩkaga nĩkĩ? Nĩ tondũ Ngai nĩguo abangĩ tondũ andũ aya nĩ mamũtirikĩte, ona mageria kwarĩrio na kanua ka Jeremia rĩ matiaiguire kana matiaiguaga, nĩ tondũ marĩ andũ mena ngoro nyũmũ. Na hĩndĩ ĩyo marĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩetagwo Labani, Nebukadineza akĩarĩria mũndũ ũmwe wa mũteithagĩrĩria thĩinĩ wa mbũtũ yake wetagwo Nebuzaradani. Nebuzaradani akĩarĩrio tondũ nĩwe watigĩirwo andũ arĩa matarĩ na hinya thĩinĩ wa Judea, thĩinĩ wa Jerusalemu, atumia na ciana amamenyagĩrĩre amaikaragie. Mũndũ ũyũ Nebuzaradani akĩongererwo wĩra ũngĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ na Jeremia rĩ ũmuoe. Thĩinĩ wa chapter ya 39 mũhari wa 12 na no nyende gũthoma hau ũguo ũrĩa atigire instructwo amenyerere mũndũ ũyũ gwĩtwo mũnabii wa Ngai wetagwo Jeremaya. Na mũhari ũcio wa 12 akauga atĩrĩrĩ muoe na ũmũmenyerere na ndũkamwĩke ũru, mwĩkage o ta ũrĩa egũkwĩra. Praise be the name of the Lord. Ĩno nĩ thũ na nĩ yahobanĩria andũ a Ngai, na mũnabii wa Ngai onake nĩ anyitwo mateka, no ũrĩa wehokerwo nĩ andũ aya amuku aya mokĩte kũmanyita mateka. Akĩrwo atĩrĩrĩ no mũndũ ũyũ mũnabii wa Ngai ũmuoe ũmũmenyerere na ndũkamwĩke wega, tondũ andũ arĩa moyaine na Ngai nĩ arĩ njĩra ciao cia kũmamenyerera ona rĩrĩa kwĩna mwanangĩko. Ona we wamenyana na Ngai mwagĩa kĩrĩko na Ngai, Ngai ndangĩtĩkĩra ũnyagio nĩ thũ.
haleluya ona mwanangĩko ũngĩũka thĩinĩ-inĩ wa itũũra ona mũthiro ũngĩũka matũũra-inĩ maitũ Ngai nĩ arĩ njĩra cia gũtũmenyerera njĩrĩra ũcio mũriganĩtie nake Ngai nĩ arĩ njĩra cia gũkũmenyerera nĩkĩo Nebuzaradani arerwo nĩ mũthamaki Nebukadineza mũndũ ũyũ nĩ mũnabii wa Ngai muoe ũmũmenyerere koguo angĩonire ũru ũcio ũngĩacokereirio Nebuzaradani no Nebuzaradani arerwo atĩrĩrĩ ũmuoe ũmũmenyerere mwathani arotũma ona rĩrĩa kwĩna mwanangĩko bũrũri-inĩ ũyũ kũgĩa na andũ mekwĩtũmenyerera kũgĩa na andũ megũkũmenyerera kũrĩ andũ megũgũtuga ona kwĩ mwanangĩko tondũ we wĩ wa Ngai hũrĩra Ngai rũhĩ ũmwĩre we niĩ ndĩ wa Ngai. Praise be the name of the Lord. Andũ aya marĩ anyagie andũ aya matwaragwo kombo-inĩ andũ aya matiarĩ na kĩhoto gĩa gũikara wega no nĩ kwarĩ na mũnabii wa Ngai mwathani akauga ũmuoe ũmũmenyerere no ũrĩa ekwenda rĩ we ũmũike ta njĩra ũkĩneanwo gwĩ thũ na thũ ĩkerwo ĩkũmenyerere na kĩrĩa ũkwenda ĩkũne na ndĩgagwĩke ũru ũguo nĩguo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũnabii Jeremaya ekirwo na kiugo kĩa Ngai gĩgakinyĩrĩra mũndũ ũyũ wa Ngai Jeremaya nĩguo twathoma mũhari wa mbere chapter ya 40 ya 40 atĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremaya yumĩte kanua-inĩ ka mwathani nĩngwenda tũmenye atĩrĩrĩ kana tuone atĩrĩrĩ atĩ ona rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ ũkombo-inĩ ona rĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera maũritũ Ngai ndatigaga kwaria na ithuĩ Jeremaya arĩ mũnyite Jeremaya arĩ muohe no ene ona muohe Ngai no aririe tondũ kanua ka Ngai gatiohagwo andũ a Ngai ndaga gũmateithia ona rĩrĩa marĩ ohe ona rĩrĩa tũkuoneka tũrĩ na thĩna Ngai no aragia gatagatĩ-inĩ gaitũ ona rĩu bũrũri witũ tũrona ta kwĩna nduma nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo Ngai no araria njĩrĩra ũcio mũriganĩtie Ngai no araria oh haleluya na nĩkĩo ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrakinyĩra Jeremaya akerwo atĩrĩrĩ yumĩte he mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nebuzaradani nĩ tondũ Jeremaya aragĩria andũ a Ngai matarĩ ohe no nĩ maregaga kũigua rĩu Ngai akahũthĩra thũ ciarie gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma makorwo thĩinĩ-inĩ wa ũkombo ona ithuĩ rĩrĩa twaga kũigua kanua ka mũnabii wa Ngai gakiuga twĩmenyerere twage kũigua na twage kũrũmĩrĩra ũrĩa mwathani arenda Ngai aya kũhũthĩra kanua ga thũ karie tondũ Ngai no nginya ũrĩa abangĩte ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Praise be the name of the Lord. Andũ aya makĩrega kũigua ũrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremaya ameraga no rĩu kanua-inĩ ka Nebuzaradani gakamera gĩtũmi kĩao gũkorwo marĩ na mathĩna atĩ nĩ maregire kana nĩ mehirie makĩaga gwathĩkĩra mwathani na nĩkĩo maũndũ maya maramakora no mũhari wa gatatũ Ngai akaria na Jeremaya nĩ tondũ Jeremaya nĩ akoretwo ohoretwo nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Nebuzaradani ũyũ wehokeirwo kũmũmenyerera na mũhari wa gatatũ akauga atĩrĩrĩ nake Jehova nĩwe ũrehithĩtie na ageka o ta ũrĩa oigire maũndũ maya mũragerera rĩ kũnyagio kũrĩa kũratũma inyuĩ mũnyagio rĩ gũthĩna kũrĩa kũratũma mũthĩne rĩ nĩ tondũ inyuĩ nĩ mwagire gũthikĩrĩria uge wa Ngai. Nebuzaradani akaria ũhoro wa declaration
kuri Jeremaya akamwira atiriri muhari wa kana na atiriri riu ni ndakuohora minyororo iria wohetwo nayo moko. Tondu Jeremaya onake ni ohetwo moko nigetha atwarwo ithamirio, nigetha atwarwo Babyloni mundu muohe. Akerwo atiriri munabii wa Ngai ati riu ni ndakuohora. Praise be the name of the Lord. Ona ithue akristiano endwa kwa thiini wa Mwathani, Mwathani arauga atiriri maundu maria maraturigicaga magatuma turemwo ni kumutungata ri mwaka ucio wa financial year urorete guthira ri turi andu ohore. Hallelujah. We nduri muohe, we nduri ngombo, na nikio muini wa rwimbo ainire rwimbo akiuga ngombo maita ngombo no ki no Jesu akire kuohora ki ngombo, ngombo maita ngombo no ngombo. Jeremia akerwo atiriri riu ni ndakuohora minyororo iria wohetwo nayo moko. Ungikorwo ni ukuona ari wega tuthie nawe Babyloni ri yuke ni ndikumenyagirira. Hallelujah. Ukorwo ni ukuona ari wega guthie kuu gutwaragwo ri muohe, uka ni ndikumenyagirira tondu riu ni ndikuohorete. Gutiri uru ungigukora ni tondu ni uratwarana nanie. No hau hangi akerwo atiriri no ngikorwo ni ukuona ti wega ri no ugiikare. Hello. Ungikorwo ni ukuona ari wega tuthie nawe uka ni ndikumenyagirira. Na niguo andu a TTC Mwathani aramwira angikorwo ni mukuona ari wega gutwarana nake ri uka ni ndimumenyagirira. Ti kuri ori mumenyagirira ni Mwathani arauga angikorwo ni ukuona ari ruhuterio cio ngimuriganitio mwire angikorwo ni ukuona ari wega. Mahinda-ini maya Mwathani atwitite tumutungate angikorwo ni ukuona ari. Mwathani agwitite wi wa district ya Mugumo-ini tondu niyo tugutungataga nayo na niyo ratutongoria. Angikorwo ni ukuona ari wega gukaga mahoya ri no ugiuke Mwathani ni ari kumenyagirira. No angikorwo we na muonere waku ukuona ti wega no wiki atia na no kungikorwo kuri ugwati muno. Angikorwo riria district ya Mugumo-ini igwititwo haha yuke-ine he mundu wa Mugumo-ini uguikarite thi hanjerero cio ngimurigaritie ni kungikorwo kuri kuru ndumwire ni uru muno angikorwo we ni we Mwathani arauga ati angikorwo ni ukuona ari wega. Mwathani ni atwitite tumutungate mwaka-ini uyu ungi turathie gutungata. Angikorwo we ni ukuona ari wega. Ino kuri andu monaga ti wega magaikara oro uguo thaa cia mahoya okorwo ni Friday gugoka kiundu uguo no gatuma apology ukauga atiriri riria kwiharagiria ri aguoka gwatumanwo ndakigia na kaundu ngoro ciuma na inyue no mwiri utauma hamwe na ithie. Angikorwo ni ukuona ari wega ona mwiri guka gutungata ri Mwathani arauga ni ndikumenyagirira. Nduhunjirio cio muriganitie ona angikorwo ni ukuona ari wega ona mwiri gutungata tondu andu aya matutumagira ngoro ona mwiri ni turawenda. Ndunjirio cio muriganitie ona mwiri ni turawenda mututumagira ngoro district ni itajuririo cio muriganitie Friday muthenya wa mahoya no wathiite ndunjuririo cio muriganitie ino ari mahoya. Angikorwo ni ukuona ari wega guka ngwataniro ri Mwathani arauga uka ni ndigwikaga atia ona kuingira kwaya. Angikorwo ni ukuona ari wega kuingira kwaya ri Mwathani arauga uka ni ndikaga atia. Ni twanirirwo haha athuri ni magacerera mutungatiri muthenya wa Saturday. Nduhunjirie muthuri ucio muriganitie nake okorwo hakuhi mwire angikorwo ni ukuona ari wega Mwathani arauga uka ndikumenya. No ngikorwo ni ukuona ti wega no wiki atia ona kureha gicunji kigongona-ini angikorwo ni nduhunjirie ucio muriganitie akorwo ni ukuona ari wega. Jeremaya arerwo angikorwo ni itua
gutungata mwathani nĩ itua. Andũ aingĩ matũthumbũrĩte na matua, matũtũragia mahoya-inĩ tondũ nĩ monire ti wega, no mendaga gũtũra tũmaririkanaga. Angĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega, mwathani arauga atĩrĩrĩ, ũka nĩ ndĩkũmenyagĩrĩra. Jeremaya arerwo atĩrĩrĩ nĩ Nebuzaradani, angĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega, ũka nĩ ngũkũmenyerera. No angĩkorwo ndũkwenda rĩ, no ũgĩikare, no bũrũri ũyũ wothe rĩ wĩ mbere-inĩ ciaku. Praise be the name of the Lord. Angĩkorwo ndũkuona arĩ wega gũka ngwatanĩro-inĩ rĩ, ta rĩu nĩ kwanĩrĩrwo kũrĩ fellowship ĩrĩa ambagĩrĩria on Wednesday 6 to 7. Ĩkũgĩa na mwaki angĩkorwo we nĩ ũkuona arĩ wega. Ũnjĩrĩre ũcio mũrigani, ĩkũgĩa na mwaki angĩkorwo we nĩ ũkuona arĩ wega. No angĩkorwo ndũkwenda kuona arĩ wega rĩ, no wĩke atĩa? Mahinda mau mothe me moko-inĩ maku, thiĩ kũrĩa guothe ũgwĩka atĩa? Ũkwenda. Ona mahinda ma ngwatanĩro, thiĩ kũrĩa guothe ũkwenda. Bũrũri ũyũ wothe wĩ mũnene mwathani. Ona mũthenya wa Sunday waigua ndũgoka, no ũikare na Ngai egũtigara arĩ o Ngai. Na ndiraria ũru, tũnjĩrĩre ũcio mũriganĩtie, na ndararia ũru. Niĩ ti niĩ, ndũthome kĩrĩkanĩro, nĩkĩo kĩrauga angĩkorwo ndũkuona arĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio we ũbatiĩ gwĩka na nĩ ũrona ti wega. Mwathani arauga okorwo ti wega no wĩke atĩa? Bũrũri ũyũ nĩ ndĩkũhete. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ agĩtua itua rĩa kũhũndũka gũthiĩ, no akĩarĩrio akĩrwo atĩrĩrĩ, ũtanathiĩ rĩ, thiĩ kwa Gabanieli ũgaikare kũu. Ũcio Mũhakimu mũikaranie nake, na ndanamũtũma ũtheri. Maandĩko marauga atĩrĩ, akĩruta iheo akĩmũnengera athiĩ nacio. Ona ithuĩ rĩrĩa Mwathani atwĩtĩte tũmũtungate, ndatũtũmaga ũtheri, atũhete Roho wake Mũtheru nĩgetha atũteithagie. Nĩ iheo cia Roho Mũtheru tũthiaga nacio nĩgetha tũkahota gũciara maciaro marĩa Mwathani arenda tũmũciarĩre. Kũrĩa twetereirwo rĩ, twetĩkĩra gũtũmĩka rĩ, tũtithiaga oro ũguo. Mwathani atũtindĩkagĩrĩria na iheo. Ũcio kwenda gũthikĩrĩria mũgambo wa Mwathani, ũcio kwenda gweterera Mwathani, ndatũmagwo oro ũguo. Mwathani nĩ amũharagĩrĩria iheo, na iheo ici rĩ, ndaraneo nĩ andũ a kwao, aranengerwo nĩ thũ ciao iria ciatahĩte itũũra rĩao, iria ciatũmĩte itũũra rĩao rĩcakae na rĩgĩe na kĩrĩro. Mwathani arotũkinyĩria wega wake. Rĩrĩa athiaga itũũra rĩa Damaski, nĩetirwo nĩ Mwathani, na arĩa mathomete ũhoro wa Paul nĩ maiguaga Saũlũ ndakiragio nĩ tondũ we rĩrĩa agarũrirwo atuĩka Paul, augire we nĩ kũigua aiguire etĩtwo, agĩtũmwo nĩ Mwathani. Na nĩ augaga we athomete thĩinĩ-inĩ wa mũndũ woĩ watho wetagwo Gabanieli, na no aikarĩte thĩinĩ-inĩ wa ikĩro iria cia andũ arĩa marĩ hĩgĩrĩru mũno ũhoro-inĩ wa watho. Paul akĩandĩkĩra kanitha ũyũ wa Galatia marũa, aramandĩkĩra thĩinĩ-inĩ wa kanitha ũyũ, kana thĩinĩ-inĩ wa taũni ĩno ya Galatia. Yarĩ taũni tũngiuga nĩ yarĩ na andũ a mawĩtĩkio maingĩ, yarĩ na taũni yarĩ andũ mena maumĩte kũndũ gũtiganĩte na makuĩte ngai cia kwao. No Paul arĩ kũu rĩ, Ayahudi nĩ metũgĩrĩtie mũno na magatũgĩria wĩtĩkio wao mũno na mĩtugo yao. No Paul amarora rĩ, akaringwo nĩ tha, tondũ andũ aya nĩ makenagĩrĩra mũno gwĩta andũ matuĩke Ayahudi mbere, nĩgetha mambe macenjie wĩtĩkio wao matuĩke Ayahudi, nĩgetha mahote gũtwarana nao. Na ũndũ ũrĩa watũmaga mende andũ othe matuĩke Ayahudi, no nginya mũndũ wothe angĩaruithirio na ambĩrĩrie gũikara tao. Paulo amarora ũguo rĩ, akĩringwo nĩ tha na akĩmaiguĩra tha, tondũ Paul arutanaga ũrutani ũngĩ mũgarũ na ũrĩa warutanagwo
nĩ andũ aya Ayahudi ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, tondũ aya marutanaga atĩ mũndũ nĩ atuagwo mũthingu nĩ tondũ wa wĩra, tondũ we nĩ amenyagĩrĩra maathani. No Paulo agoka akauga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ gatagatĩ-inĩ kaitũ ũngĩtuo mũthingu kana ũngĩhonoka nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra watho, tondũ watho-rĩ ndũrehaga ũhonokio. No Kristo okire nĩgetha tũkũũre kũrĩ kĩrumi kĩa watho. Paulo agathagĩrĩria andũ makũrwo kuma kũrĩ kĩrumi-inĩ kĩa watho nĩ tondũ wa tha ici cia Kristo ũrĩa we wokire agĩtuĩka kĩrumi ithenya-inĩ ritũ nĩgetha tũkahonoka. Ithuĩ tũtarĩ agĩrĩru, ithuĩ tũtataragwo ta andũ arĩa ega, tũgatuĩka kũiguĩrwo tha nĩ Mwathani. Kristo okire, Paulo akiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha rĩu atũkũũre kũrĩ kĩrumi kĩa watho. Rĩu tũtirĩ rungu rwa watho rĩngĩ, tũrĩ thĩinĩ-inĩ wa tha cia Ngai. Wĩcagũrĩre itha cia Ngai nĩgetha imũtũũrie, imũteithagia, imũhonokagia, imũheaga kĩrĩgĩrĩro na imũheaga ũtugi wake. Kristo okire we mwenyewe akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩtũkuĩra kĩrumi, agĩthiĩ agĩtuĩka kĩrumi kĩu nĩgetha ithuothe tũtuĩke a kũhonoka. Kristo ndokire nĩ tondũ wa Ayahudi, okire nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia, ũcio akagĩa na muoyo na agĩa naguo kũna. Arehire wĩtĩkio ũrĩa tugaga umanaga na ũhoro wa tha. Na mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ aratwĩta, akorwo nĩ tũkũmũtungata, tũmũtungate twĩrĩgĩrĩire tha icio ciake, tondũ tha icio ciake itiagaga. Haleluya! Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũkwenda gũtwarana na niĩ, okorwo nĩ ũkwenda gũkenerera tha icio, ũka na nĩ arĩkũmenyagĩrĩra. Praise be the name of the Lord. Maũndũ mana tũngĩruta namo thĩinĩ-inĩ wa mathoma macio merĩ twathoma. Mũnjĩtĩkĩrie ngagweta na Gĩthũngũ, ngageria gũcenjia na gũtaũra na Gĩkũyũ. Number 1, embrace your choice. Hĩmbĩria itua rĩrĩa we ũtuĩte. Nĩ wega kũhĩmbĩria itua rĩrĩa we ũtuĩte. And you don't need anyone's permission to make a choice. Na ndũbatiĩ kana ndũrenda approval, ndũrenda mũndũ ũngĩ akwĩre ũrĩa we ũgũtua. Ũrendekana o itua rĩaku nĩgetha ũtungate Mwathani-rĩ, nĩgetha akũmenyerere-rĩ, we hĩmbĩria itua rĩa kũmũtungatĩra, na ndũrenda approval ya mũndũ ũngĩ, tondũ ũhonokio ũrĩa Mwathani araheana nĩ wa mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra tha icio ciake. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainire rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, tha ciaku itirĩ mũhaka, kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, nĩ hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyithĩtie haha. Andũ a TTC, tha cia Ngai itirĩ mĩhaka, rekei tũcihĩmbĩrie, nĩ tondũ twahĩmbĩria tha ici no ũtugi wa Ngai, no tũgakinya mũciĩ na nĩ tũgakena. Ũndũ wa mbere, Mwathani arenda tũhĩmbĩrie matua marĩa tũtuĩte ma kũmwĩhoka, ma kũmũcũthĩrĩria. Okorwo we nĩ ũtuĩte kũmũtungatĩra, tungata ũtagatungata rũciũ, we Ngai nĩ arĩkũmenyagĩrĩra. Tiga kũmakio nĩ kĩrĩa kĩ mbere, we makio nĩ mũratwarana na Mwathani Jesũ. Nĩkĩo tũinaga rwĩmbo tũkaiga, ũngĩmenyana na Jesũ mũnyitane guoko nake, wona ũtheri mwega ma ũngĩmenya Jesũ. Praise be the name of the Lord. Number 2, cultivate courage. Cultivate courage. Remera ũhoro wa ũcamba, tondũ andũ arĩa megũtuĩka njamba, kũna andũ arĩa megũtungata Mwathani na mũtungatĩri ũrĩa mwega, nĩ andũ acio megwĩtwo njamba cia wĩtĩkio. No korwo he kĩndũ kanitha wagĩte mahinda-inĩ maya, nĩ njamba cia wĩtĩkio, tondũ huho nĩ nyingĩ mũno iroka cigatũhuruta, andũ amwe magakohoka. Anjũrĩria ũcio ngĩmũriganĩtie, we nĩ ũkohokete, no tondũ we gũkũ ndakohokete. Ngũmũringĩrĩria mũtuĩke kamũtĩ getagwo kamũcinda nũgũ.
gwitũ he kamũtĩ twetaga kamũcindanugu gakoragwo karĩ kahĩnju ũguo karaihũku biũ rũhuho ruokaga kainamio ũguo nĩ rũhuho gakainamio hakuhĩ kahutie thĩ no rũhuho rwahĩtũka gagacoka gakarũgama. Haleluya! Na gatiĩtĩkagĩra gũkahũka nĩ tondũ wa hũ cia mũtũrĩre. Nawe ndũgetĩkĩre gũkahũka nĩ ndihũ cia mũtũrĩre. Njĩra ũcio mũriganĩtie ndũgetĩkĩre gũkahũka nĩ ndihũ cia mũtũrĩre. Ĩno ĩ kũrĩ andũ matigire ngiondi nĩ tondũ wa gũkahũka nĩ ndihũ cia mũtũrĩre. Ona kũrĩ andũ maregaga gũka ngwatanĩro-inĩ nĩ tondũ wa ndihũ cia mũtũrĩre. Ĩrĩ ũcio mũriganĩtie ĩtĩkĩra kũinama rũhuho no rũrĩhĩtũka ũtigwo rungie. Amen. Tiga gũkahũkaga oro ũguo ta mũembe ũciarĩte. Ndũĩ mũembe waciara mũno na December ĩ hakuhĩ, mĩembe nĩ ĩciaraga mũno. Koguo kwagĩa rũhuho ũiguaga mũembe ũrĩa ũrarĩ na mwĩhoko naguo nĩguo ũciarĩte nĩ wakahũka kwa ona maembe matakinyanĩire gũciara. Tiga gũkahũka ta mũembe. Ndũnjĩrĩ ũcio mũriganĩtie tiga gũkahũka ta mũembe. Mwathani nĩ arĩ kũmenyagĩrĩra ona huho cia mũtũrĩre cioka reke ikũinamie no ndũkae gwĩka atĩa gũkahũka. Ona biacara-inĩ reke ũinamio biũ no rĩu ũmenye atĩ rũhuho rũrũ rwa magoti rũroete kũhĩtũka na no twĩrũgama rĩngĩ. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ na njetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na njĩre nĩ ndĩmũtoria. Cultivating courage calls us to make choices that require changes. Therefore, courage is needed to make a move. Courage is needed to make a move. Number 3, listen to God before you make a choice. Thikĩrĩria Mwathani ũtanamatua mothe. Ũtanatua itua rĩa kwaga gũthiĩ mahoya rĩ, ũria Mwathani, Mwathani nĩ ũkwendaga thiĩ? Ũgĩtua itua rĩa gũtĩra kanitha Sunday rĩ, ũkamba gũkoria Mwathani ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ wakwa wa gũtĩra gũthiĩ ngwatanĩro mũthenya wa Kiumia. Thikĩrĩria Mwathani. Andũ aingĩ mareka maũndũ na ihenya matathikĩrĩirie Mwathani. Thikĩrĩriai Mwathani tondũ nĩ wega gũthikĩrĩria Mwathani. Rĩu ndĩramakio nĩ andũ aitũ a mũhĩrĩga ũyũ witũ a rũthiomi rũrũ tũraria tondũ marathikĩrĩria ground makaga gũthikĩrĩria Mwathani. Kanjũrĩ mũrigeti ground ĩrauga atĩa? Nĩ mũĩ ũrĩa ground ĩrauga no ũrĩa Mwathani arauga matia. Nĩ wega gũthikĩrĩria Mwathani mbere ya gũtua matua. Tũrathikĩrĩirie mũndũ rĩu twageragio kwarĩrio rĩu nĩ ithuĩ twekarangire na no ithuĩ tũkwĩhonokia. Rekei tũcokerere Mwathani. Njĩrĩra ũcio mũriganĩte no ithuĩ tweikirie, ithuĩ twekorogire, ĩni nĩ ithuĩ twehagĩrire, no ithuĩ twehagĩrire na ithuĩ tũkwĩruta tondũ nĩ twathikĩrĩirie mũndũ mũno tũkĩaga gũthikĩrĩria Mwathani. Andũ aya Jeremaya arerwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nebuzaradani, ũru ũyũ mũkorete rĩ nĩ tondũ inyuĩ nĩ mwatigire gũikara ũrĩa Ngai ekaga atĩa endaga. Nĩkĩo mũrĩtikĩrĩirio ithuĩ, nĩkĩo tũramũnyarira. No Ngai nĩ wa matha maingĩ arauga atĩrĩrĩ akorwo tũkwenda gũtwarana nake nĩ atuĩkĩte atĩa? Nĩ atuohorete, tũtirĩ ngombo ya mehia rĩngĩ, ithuĩ twĩ ciana cia mũthamaki. Praise be the name of the Lord. Number 4, na thĩinĩ wa that point here, number 3, listening to God. It is good to seek God's guidance in every move you make. Nĩ wega kũria Ngai agũteithie kũmenya ũrĩa we arenda. Mwathani arenda atĩa na niĩ mahinda-inĩ maya? Mwathani arenda atĩa na ithuĩ mahinda-inĩ maya? No ririkane njugire atĩ ona rĩrĩa gwĩ kũritũ Mwathani no ekaga atĩa? No aragia. Number 4 and the last one. Taking the route of God is the better option. Taking the route of God is the better option.
gwĩcagũrĩra kũrũmĩrĩra ũrĩa mwathani arenda rĩu nĩrĩo itua rĩrĩa rĩega. He kambuni ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ yugaga nĩyo the better option, no nĩ ndĩronire yatũma notice ĩkauga atĩrĩrĩ, mbeca ciothe thaa 5 nginya thaa 6 nĩ ikũhora, nditigũkorwo ikĩruta wĩra. Ona okorwo nĩ marauga nĩyo better option, no mabĩraga. No mwathani wa mwĩcagũrĩra tondũ nĩwe the better option. Ona rĩrĩa kwĩna nduma no the better option. Ona rĩrĩa thũ yatũhobanĩria nowe the better option. Ona tũkĩmũtungata nowe the better option. For there is no condemnation to those who are in him. Nĩ tondũ gũtirĩ na ũhoro wa gũkũng'wo kũrĩ arĩa othe marĩ thĩinĩ wake. Rekei tũtũre twendete mwathani, tũcũthĩrĩirie gacũmbĩrĩ, tũkĩrutĩra kũmũtungatĩra, tondũ gũtungatĩra mwathani nĩguo ũndũ ũrĩa mwega ũngĩtwagĩrĩra. Praise be the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ũcio mũriganĩtie nake no mũkĩre mũnyitaine guoko mwĩre gũtungatĩra mwathani nĩkuo kwega. Na ũngĩkorwo nĩ ũkuona ti wega rĩ, no ũgĩika ndũgĩũkĩre nake ũmwĩre atĩ okorwo ndũkuona gũtungata mwathani arĩ wega no ũikare. Yes, yes. Angĩkorwo nĩ ũkuona ti wega gũthiĩ mahoya ma district no wĩke atĩa? Angĩkorwo nĩ ũkuona ti wega na nĩwamũrirwo Giũndĩ gũthiaga Giũndĩ kũrĩa arauga no wĩikare. Angĩkorwo nĩ ũkuona rĩ ti wega gũthiaga kũrĩa PCMF ĩrauga na nĩ mũjama no wĩke atĩa? Ona inyuĩ andũ akwa aya mũngĩigua nĩ mũnogete nĩ kũina no mwĩke atĩa? Wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩwaigua mwathani agĩkwarĩria na nĩ ũkoretwo wĩtwarĩte na nĩ aragwĩta agakwĩra ũka nĩ ndĩkũmenyagĩrĩra. Ndũmenyanĩte na mwathani ta mwathani na mũhonokia waku. Oya guoko gwaku na igũrũ na nĩ tũkũhoya nawe. Menyana na Jesu na ũtheri mwega wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ tũhete mwathani ngoro yaku na nĩ ũkwenda gwĩka ũguo rũcinĩ mĩaraho mĩega ya mũthenya wa ũmũthĩ. Oya guoko gwaku na igũrũ na nĩ tũkũhoya nawe wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩ ũkwenda tũnyitane nawe nĩ tondũ wa ũndũ ũkũgĩtĩte hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tũgwete ibataro rĩaku mbere-inĩ ya mwathani nĩgetha mwathani agwĩkĩre. Onawe oya guoko gwaku na igũrũ wĩ haha wĩna ibataro o rĩothe ũkwenda twambararie mbere-inĩ ya mwathani. Oya guoko gwaku na igũrũ nĩ tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩtũtigithũkania na wendani wa mwathani. Ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wake. Wĩ hau wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ũkwenda tũkũririkane nĩ tondũ wa ũndũ o wothe. Nyosha mkono wako juu na tutaomba na wewe. Ukĩmenye njĩra ciake nocio njega cia kwĩhokwo, ũheane ngumo yake wamenya Jesũ ki wamũmenya nawe wamũmenya ukwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamũmenya Jesũ ki. Twagũcokeria ngatho Ithe witũ nĩ tondũ wa kwaria na maroho maitũ. Thengio mwathani nĩ tondũ wa ithuĩ wĩtĩte na ũgatwĩta na njĩra ya mwanya nĩgetha tũgũtungate. Nĩ tũkwenda kwendithia ngoro citũ na meciria maitũ wenda kũmenyana nawe na gũtwarana nawe tondũ nĩ watwacua atĩ nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra. Ithuĩ twĩ rũũru rwaku kwĩrĩithĩria. We watuĩkire kĩrumi ithenya-inĩ ritũ na ũgĩkua kĩrumi gitũ o nginya mũtharaba-inĩ. Ithuĩ tuorĩire mehia-inĩ nĩgetha tũgatuĩka andũ kũna, andũ kũri. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo ũcio. Kiugo gĩaku nĩ gĩtũrere gĩgĩtũhe hinya na kũrĩa Ithe witũ tũgondereire tũkaga gũtungata ta ũrĩa ũngĩenda tũrekere. Kũrĩa tũretwarĩte tũrekere
nĩ tũkwenda gũtwarwo nĩwe nĩgetha tũkenerere kĩrathimo gĩaku. Thengio nĩ tondũ wa andũ a kanitha ũyũ wa TTC, nĩ ta ndungata yaku ndameteria kĩrathimo gĩaku. Ngai ũromakinyĩria wega waku ũrokinyĩra ciana ciao iria ci gũkũ gũkuhĩ na iria irĩ kũraya. Arĩa othe metainwo na ithuĩ Ngai ũromahitha ũhithio-inĩ waku harĩa thũ itũ mũcukania atangĩtuona. Ona tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ, Ithe witũ nĩ twahoya kũmenyererwo na kũrathimwo nĩwe. Igua kũhoya gwitũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ gwa gwĩtĩkia thĩinĩ wa ũcio Kristo Jesu Mwathi na mũhonokia witũ. Amen. Wamũmenya than it was. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na nĩgetha ona mahiũhũkanio cioka tũkehoka Ngai na tũkomereria na tũgatoria. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩrĩa icunjĩ cia 10 na mĩhothi itũ na arĩa mahotete kũruta thikũ ici hetũkĩte kuma Sunday na arĩa mena kĩo ũmũthĩ moke haha mbere nĩgetha tũturie maru tũkĩrehe kwĩ Ngai na tũhoe hamwe. Na magĩũkaga nĩ wega tũririkane atĩ nĩ wega kũruta icunjĩ cia 10 o ũrĩa tũthomaga maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki atĩ twaruta icunjĩ cia 10 Ngai nĩ arĩkũmaga memenyi na agakũma tũgunyũ tũrĩa tũrĩ a mĩmera itũ. Ũguo rĩrĩa twaga kũruta icunjĩ cia 10 nĩ tũratũraktaga indo iria irĩaga indo citũ. We expose our resources to devour us. Ukaruta wĩra ũtekuona faida, ukaruta wĩra ũtekuona maciaro na mathĩna mangĩ marĩa tuonaga. Ũguo nĩ wega tũrutaga icunjĩ cia 10 na nĩgetha Ngai agagitĩra kĩrĩa twĩ nakĩo na agatũrathima. Nĩ kũ request mũtungatĩri Njenga ahoere icunjĩ kĩa 10 na nindĩkie na mũhothi. Rekei tũhoe Ngai. Ngai mwega na mũigua tha, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũkũgatha na tũgakumia rĩtwa rĩaku tondũ wĩ Ngai. We ũtũire wĩ Ngai tondũ we warĩ kuo na ũrarĩ kuo na nĩwe wĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra kuo tene na tene. Mwathani hĩndĩ ithuĩ tũtarĩ kuo we warĩ kuo. Rĩu twĩ kuo Mwathani wĩ kuo, na rĩrĩa ithuĩ tũgakorwo twĩ kuo Ngai ithe witũ ũgakorwo ũrĩ o kuo. Thengiũ Mwathani tondũ we wĩkĩraga meciria maitũ wendo wa gũgũtungatĩra. Ũkahoya nĩ tondũ wa ndungata ici irĩhete gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Mwathani. Tũkamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtwĩra ũrĩ rathimaga kĩndũ na kĩngĩ. Mwathani marathime. Ona arĩa mekũu matanaruta mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani tondũ mararutĩte na nĩ makaruta. Tũkahoya Ngai ithe witũ nĩ tondũ tũigananĩte thakame ya mũrugo Jesu Kristo. Tũkahoya Mwathani nĩgetha ũtũrathimanĩre hamwe ithuothe. Rathima mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ona rathime acio angĩ othe Ngai wa kĩrĩkanĩro. Igũrũ rĩa mothe Mwathani ithuĩ ici nĩ indo irutĩtwo mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga. Rathima kũu Mwathani ciumĩte na nĩgetha ithe witũ ona rũciũ noke makona kĩndũ kĩngĩ gĩa gũkũrutĩra. Igũrũ rĩa mothe Mwathani tũkahoya nĩgetha ũtũrathime ngoro na mwĩrĩ na meciria, nĩgetha ithe witũ tũkorwo twĩna gwĩciria kwega, mwĩrĩ mwega, nĩgetha ithe witũ mwĩrĩ ũcio ũcoke gũtungata.
kuria turona na kuria tutarona rĩu twakineana moko-inĩ maku tondu wĩ Ngai na nĩ ũgwĩka wega tondu rĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio tũrahoya tũgereire he mũthĩnjĩri Ngai witũ na mũtũcirĩrĩri o we Jesu Kristo mwathani na mwonokia witũ. Amen. Amen. Asanti. Twikire mathandũkũ-inĩ mau. Njoke njĩte deacons moke nĩgetha moe ikabũ ici rute mũhothi. Praise team. Jesu nĩ mũrĩithi wakwa, ndĩ mũroyo wa riũa, maitho make macangara, kũrĩ mũthenya na ũtukũ, o ta ũrĩa Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma, no guoko yakwa ĩthiũrũrũkĩirio. Twakwihoka na twakwirigirira Ngai tugutigwo turugamite twagutĩa muno ni undu wa wihokeku ucio waku. Twacokia ngatho tondu ni uturathimite kuma riria twiriga ha muthenya wa Sunday ati wiki itu iyo yathira irari na umithio kuria turathiaga tugetha mbeca kuria turahinguraga biacara citu rucini tugeterera customers Mwathani ni uratuheire na turona umithio ona kuria turarokaga mugunda kurima ogo wakia ni wega tondu nakuo no tuonete umithio ona kuria turarokaga mawira-ini ma ofisini ni turagucokeria ngatho muno tondu ni uturathimite. Riu Ngai ni twarehe gicunje kinini kia icio nyingi utuhete ino mihothi itu twakurehera mbere yaku Ngai twaguthaitha umiamukire na nigetha Ngai wa matu-ini tukiambiriria wiki ino njeru uthi na mbere na guturathima uthi na mbere na gutwambararia uthi na mbere Mwathani na kugitira ona kuria tuhotaga guthukumira na kuria tuhotaga kurutira mawira. Twikuhoya Mwathani muhothi uyu wamukire ukiruta wira waku Ngai wa matu-ini wira waku uthereme uthamaki waku ukure muno makiria aria matakumenyete makumenye aria matokite kuri we moke kuri we Mwathani mahonoke na nigetha Ngai wa matu-ini ona we ukenerere maciaro mawira uyu watuheire tukikurutira Ngai wa matu-ini. Twakuhoya ni undu wa aria mokire nyumba-ini yaku maima na wendo muingi muno wa gutamburukia guoko kwao na gwikira kindu ikabu-ini ici no matiuma. Mwathani ro maiguira tha ungiro maririkana na njira ya mwanya ungiro mahe na nigetha tugiuka haha muthenya ungi ona kana muthenya wa Sunday Ngai wa matu-ini magakorwo na nyingi ona mone kindu ya gutamburukia guoko kuruta
tondu wi mihokeku mwathani eka uguo na makiria muno utuhotithio na kuhotha ngoro citu kuhotha miri itu na kuriwe uguo kiugo giaku giatukinyira mwathani aria matakumenyete ungirwo meguoreria na njira ya mwanya nigetha makumenye na maheane ngoro ciao na kuriwe aria mwathani magutarite utungata-ini waku ona ungirwo marahura na nigetha magutungate na kio kiingi ni undu wa ugoci wa ritwa riaku mwathani tugicoka kuinuka tukiuma haha tugithi micii-ini itu utwane na ithuĩ na utumenyerere na utugitire utuhe wiki njega utugi waku na tha ciaku ituranie hamwe na ithuĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesũ Kristo twaheana twacokia ngatho na rĩu wega to Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro na Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe amen. Agocwo wa marĩtwa njĩtagwo Moses Kamau nacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ihinda rĩrĩ hote kũmũtungatĩra o ta ũrĩa tũririkania Ngai witũ amwĩke wega mũkorwo na wiki njega ya kĩrathimo ihinda rĩrĩ nĩ ngũria praise and worship matũtongorie na rwĩmbo nĩgetha tũtware Bible Festival. Nimenyete thĩno ndĩ mũgeni